Tiga wari mwena wako kendo wethera nigugucokeria ngatho mwathani na ngoro yakwa yothe ningugana maundu mothe ma magegania maria wikite na kuna uyu niguo mugambo wa ma ni Ihoto FM rucinire wega muno makiria ina ndagika 38 uguo ni kuwa ithatu yati ndagika 41 ni arugana 39 na ni rucinire wega muno makiria na turaugire muno makiria haria we muthikiria witu turona ungeteithikira no roge maine kende getago mathira maragia andu guku thina matura mari turi kisija oro ya ciana na matiganite muno makiria tukamenya tuyahanithio darasha gutigira muno makiria ni uratauka maundu maya mothe na tukauma imwe kwa imwe ngina haha tugathie tugetha wakili na wakili akihigira muno makiria horo wege mena horo wa ciana kisija na rucinire wega na giteo kinene tuna Madam Phoebe Kithinji na Madam Phoebe Kithinji tanake I think 2 weeks ago haha na tukire maundu maingi muno makenage menya arume kwina mbuto ndugu njari kisijari thutha ucio ri ninyonete message nyingi muno makiria na thini wa inbox makiria cio itiganite muno makiria no Madam Phoebe Kithinji akire mutambo-ini wa Ihoto FM rucinire rwa muthi na imwe kwa imwe tuthie ngina haria ri Madam Phoebe Kithinji, good morning, karibu sana githe muthikia Ihoto FM. Good morning. Rucinire rwa muthi ngeithie muthikiriria wa Ihoto FM na ndimwire ni wendo munene wa Ihoto uratuma utucarie ta ithue nigetha tuhote kumuteithia guthikaniria kuhigania makiria muno mwena wa ciana uringi njuge njitagwo Phoebe Kithinji na ndi wakili na muno no ginyagithia muno uhoro wa ihoto cia ciana so I'm a child rights expert ngiaria na njira ya kimuno tutagira wira handu hetagwo CRALAF, Children Rights Advocacy and Legal Aid Foundation ni gikundi gitari gia thirikari NGO kuria tuteithanagiriria tuheanaga uteithio wa kiwatho kindu gitagwo legal aid tunokoreirie muno uhoro wa ciana. Of course ukigweta ciana ni hokaga ciari na ciari gukorwo muthuri na mutumia koguo ona athuri na atumia ni moka na twakimateithia no muno uhoro wa bitie na wa ciana tukoragwo haria handu hetagwo Fatima Court ni opposite Chaka Place along Makasgavi Road ugithie torathie yaya na kuu ni nyenda gutitirithia tutirihagia koguo ndugaikare hau wina thina kana ona no ko thina wina guo no ko ndui wina thina no uke tugutaririe na wina kiurio tukuhigie koguo karibuni sana thank you. Na wake tukambia horo wege maine tondu hindi wake rokiuga ati mwana aroka hindi hena aciari eri na hindi hage na ngucanio yothe kuga ati hena muciari wa muthuri na mutumia magucaniria kiri gitagwo mwana hindi ya ngucanio tani yahanikana wakili na ndamoka kuria muri jigwa rema makiuga atiriri ni mathiaga makenderera atumia nyona kana kinya handu ndatinde ko muno makiria niona uteithio ucio endaga ri ndikumuteithia hakinya wakili guthiaga atia. Thank you. Mwana kuma guci uria Ngai abangite mwana ciarwo ni aciari eri na ndirona kuri andu mekwambite kuona ta tuikara ta he mutumia haha uritagwo Mirinya wira aranjua kamutarambia so mwana Ngai kuringana na uria abangite abati gukorwo ni ena ciana ena ciari eri muthuri na mutumia na watho otoria Jesu ganda noka kunina watho ria wari ho mbere ri oka nigetha ukinyirike wega ri ona watho na ta wa Kenya na wa mabũrũri maria mangi tondu maria tururaga to watho wa Kenya witu ni wa superior ni constitution igacoka kanyitiriro ni mawatho maria tugaga ma parliament ino itagwo Children's Act na mangi maingi maria maranokorerio horo wa ciana koguo namo makinyithitie ati mwana ni wa ciari eri ni wa muthuri na mutumia na constitution itu igacoka gatwira ati mwana ucio aciari ni equal gutire muciari mwegega kana munenanene kana wina hinya gukira uria ungi na nima uguo uga niguo athuri ni maigua ringi mahinyirikite no
nikio nyendaga tutwarane tukinyithekanie hamwe gathabari kau nigetha we muthuri uri igwo hinyiririkite tucarie nguoni haria kihoto giaku kiri tondu rimwe ti kuhinyiririka ti kwaga ti gukorwo ati ni unfair kiria gikoragwo ho ni riri uria Ngai ombite ri mwana ketwari very basic ona tugithii na biology Ngai onire wega mwana uyu ekuongithio ni mutumia koguo ona watho kiroraga ri consideration ya rika ria mwana ni yukaga ni kinyagithio ni nokoragio muno tukugariri no korwo mwana ni wa mieri 6 na hindi yo niguo harehe agia ngui mwana ona muthuri ona tukikwendaga muno na tukiendaga gutuika very fair kiria gikinyithagio ni atiriri what is the best interest of the child mashira mothe magituo ma mwana ri tweherie muthuri na tweherie mutumia mwana okembere turore uria mwana angiteithika he principle oigire tuciikiragwo cikireirwo ni mawatho maria mothe tuhuthagira na ndauga ni constitution itu muno igathie Children Act igatuhe principle yo na maria he mawatho manja maria tunyitiriire maria Kenya nyitite ratify ratification for example kindu gita the African Charter on the Rights and Welfare of the Children na kau kange UNCRC United Nations Charter and the UNCRC Children Rights yes now mawatho mothe marokereria kindu gitagwo two principles imwe itagwo do no harm ugikoria ureka uhoro wa mwana ndukamunuhe do no harm gwiciria niguo ndukamunuhe kana umwike uru hau hangi ni the best interest of the child uria wothe muracira ri urore best interest ya mwana ucio koguo no ukorwo muciari arona hinyiririkite muthuri hihi ngui ina kana ka miaka 2 kana kau tukona atiriri kana watho karora atiriri ona gakiendaga gutuika na fairness ya gukorwo ni karabatara gukorwo ni hagia ngui koguo no nginya ukona muciari uria wina kindu gitagwo he custody right na gukiria legal rights custody right ni iria no wina mwana uyu no uri ikara na mwana uyu tondu ni egwikara handu hau niho athuri mona tamarahinyirio tondu ni ugariri ni ndirenda guikara na mwana wakwa na niki gitumaga mende kuga uguo ndio no munjokerie ni tondu ni aramenya riri heana mwana uyu ni hacoka eciragia riu ndagucoka guteithia mwana uyu na tondu ni muraka riu nena mathire na mutumia uyu ri ndirenda handu angiuka mutumia ateithike handu makuruhane amuhe ona ciringi imwe na kiria ngienda kuga ni ati muno atumia mamenyetio makoo makiheo teithio uyu na thuri matirahe atumia ukoragwo support ya mwana no tondu mwana uyu ni munini ri ndangikihota kunyita mbeca ici ona akaheo ndangimenya bata wacio ndakuhota kugura na diaper ndakuhota kugura irio koguo no nginya ithie through igerere he mundu hindi ria nake Wakili muthuri atamoteithio mutumia mwira atiri ici ri itingituigana mena mwana buri ukaga uguo na rikarehe thina muingi muno na niho ngo ciarume makinyaga handu makanoga nigo tamagira uteithio ucio twarerie tumia tugia atiriri he wabici ithatu tofauti he wabici ya mutumia he ya muthuri na he ya mwana na wabici ici to nginya cinyitane ciothe uria Ngai abangite ni ikorwo imwe ofisi no igitura ikorwo ya family no ni gukaga ngui na hoka ngui ri kwi maundu metagwo mamwe ni permanent kana matingicenjekia to ni twahitania nawe na tware mano nawe ri ta muthuri ri ti kuga ciana iria riu turae nacio ni cia riu gutiru tungika watho karehe atiriri na nikio article 53 eruga 1E eruga atiriri hena wigiririki wa ciari kurera ciana kana ni muhikanitie kana mutihikanitie koguo tonginya muko wi muthuri na mutumia tunyitanire hau right then igacoke gugatiriri equal responsibility nitakuga atia maundu maria mothe wira uria mwana ararutirwo ri tukinokoreria tuge 5 basic rights tuge irio food shelter yes clothing nguo shelter ni nyumba kuria aragikoma na gakiurirwo nja
nguo nĩ twagweta tucoke tugwete angĩ urigiti health kana nĩ egũgĩkĩrwo thibitarĩ angĩrwara tucoke tuge atĩ gũthomo nĩ gĩekĩrirwo hau ta basic right koguo icio ithano rĩ kana nĩ mũrarũa kana nĩ mũrendana mwana no nginya tondũ nĩ aciarirwo no nginya kĩatia akũre na nĩ twanyitanĩire last time tukiuga atĩrĩrĩ kuma harĩa wohera nda nĩ ũhoro ũcio ũtakoragwo waku rĩngĩ ũkoragwo waku kuma kĩo gĩa kũgĩa after that wagĩa rĩ ndũngĩdecide rĩu ndirenda nĩ ngũruta watho nĩ ũkuga nĩ wauna watho koguo kĩhoto kĩa mwana kĩambagia harĩa kuma conception ndũngĩdecide ndiramwenda onawe kana ũkera mũndũ wethi ũkarute niĩ ndirabangĩte kũgĩa mwana nawe koguo ndo ĩyo ndawoha nĩ yaku hau rĩu no agaga choice watho ũkĩingĩra gũ protect kana kũgitĩra mwana watho ũyũ ruga atĩrĩrĩ kumanagia na hau kana nĩ mũrendana kana mũtirendana haha article 53 nĩho ĩraingĩrĩra ekuga nĩ mũrahikania kana mũtirahikania mwĩna wĩigĩrĩrĩki o inyuerĩ 50-50 koguo rĩrĩa aruga citiraigana rĩ nĩ arutire ciake tiratũigana koguo atumia makanyita atĩrĩrĩ ti wĩra wa mũthuri kũrera mwana nĩ wĩra wa mũthuri na mũtumia kũrera mwana marĩ aciari marĩ erĩ koguo haha mũragĩa wĩigĩrĩrĩki nĩ kuga atĩrĩrĩ gatagatĩ ka ihoto ici cirabatarĩkana kana demand ici cia mwana rĩ inyuothe mũkamenya ũrĩa mũgũcigayana we ũreka atĩa na ũreka atĩa mũico mwana ndagakorwo nĩ eka atĩa nĩ agĩa thĩna tondũ agĩa thĩna ithuĩ tũkinyithagia ihoto cia ciana tũkaga kũmũkora inyuothe na wakiri tũrĩ ho no mũkoragwo na fairness ya ũhoro wĩgĩmainie na wĩigĩrĩrĩki wa 50-50 nĩ batiĩ gũkorwo ho nĩ thingatagwo nĩ batiĩ gũkorwo ho na nĩ thingatagwo gũtagwitũ nĩ woka kralaf nĩ tũgeria gũthingata mũno na nĩkĩo ta ndĩhaha ngĩmwaria nĩgetha mũtumia agĩũka akamenyaga atĩrĩrĩ oka rĩ 50 yake nĩ ngũmũria koguo nĩ njĩraga atumia ndũgoke gwitũ njĩre atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ wĩra niĩ no amenya na nĩ arege gũtũteithia wa mbere ndũ batiĩ kuga nĩ arege kũmũteithia tondũ batiĩ gũkorwo kuga nĩ arage gũteithia kĩ ciana kana mwana we wambe wĩyeherie ũmenyo nawe wĩ pati ya gũteithia mwana ũyũ na batiĩ nawe kuga atĩrĩrĩ gũkĩra wĩtũme kana nĩ magana merĩ kĩhoto nĩ atĩ gũtirĩ watho ugaga mwana arerwo na mbeca fulani gũtirĩ mwana ugaga mwana atwarwo thukuru ya kĩwango kĩna ũthomithie mwana kũringana na mapato maku nikio twaheirwo kindu gitagwo free basic education eno basic education ya harĩa kĩambĩrĩria atĩ ndũkuge ndũra afford gũtwara mwana cukuru na rĩu basic nĩ kinyĩte nginya form 4 right kwĩ hĩndĩ yakinyaga class 8 gũcoka tũkĩreho kĩndũ gĩtagwo 100% transition atĩ kana gũthiĩ day school hau nja arĩkia harĩa rĩu nĩ grade K ne gũthiĩ junior secondary yes no nginya athiĩ we niwe ũkũdecide nĩ ĩrĩkũ ũraiganĩra koguo hatirĩ prescription ya no ndũngĩtuĩka atĩrĩrĩ na kaũndũ kau nĩ kahapenaga mũno mũthuri agakorwo ena mũciĩ nĩ agĩa mwana na mũndũ ũngĩ na tiwe mũtumia wake hagakorwo tuge na mũbango wa kando ena kamũndũ kangĩ na hau no rĩu kana ti kamũbango ga kando tuga gũtirĩ kana gũtirĩ gakorwo gakabangĩte ũndũ nĩ gũkagokaga relationship yanyu nĩyo mũbango no mwana ti mũbango tondũ mwana rĩ ũkĩengage nĩ ũkũmenyaga ũndũ harĩ ũndũ maumĩrĩra marĩa mangiumĩrĩra ũmwe wa maumĩrĩri marĩa ma possible outcomes nĩ kũgĩa kana kwaga kũgĩa nĩ gũgĩteithĩka namna fulani but kana gako goka rĩ wĩna wĩigĩrĩrĩki na mwana ndarĩ rĩrĩ kaũndũ gaka ũkoraga mũndũ tondũ ciana ciaku iria ci nyũmba iria wĩna mũtumia waku wĩna maico cihĩte kando nako gaka rĩ ũragĩkĩria kũrĩa ta maitĩki tondũ ndũragatambũra watho ndũmenyaga mwana nĩ wao koguo standard iria ũrenda kũhe mwana
iria wena cio nyumba ona gaka ni ubati gwika atia Kukahe. ndungiuga ndurahota only when wakinya hekaria niho utarahota no guku nyumba ri ni urahota ni twanyitana Alright. ko gutire kana kamaitiki tutu twa gukirogotwo gutire wakira kunjira ati ikoro mwana wakwa athomera thukuru ria siguru ona uyu ungi abatie guthi ucio ungi ni wau ucio ungi ti waku no waku ni uria na mutumia tofauti Ni wakwa tondu bakamene yakwa. ni waku tondu ni waku Niguo. na gutiri undu tofauti wekire nigetha uria waku e nyumba No yu. atuike waku uria wekire niguo wekire guothe uguo ni kuga ati mutumia haria nja tatue agirire na mundu wina gwake muthuri na gwake na mwanake athia thukuru tutue ekiro ke iguru hindi yake muthuri uga ati twara waku haria na hau hanyu kau gaka ne nguriha hau gaka ne nguriha ni kiegara ni karathomwo uguo ni kuga ati mutumia no athie aguthitange no aguthitange ni riri ni uria ni discrimination tondu mwana uyu ri uramu discriminate ni kinani waku na we no hoti na wakiri ndaguthikiriria na kiuria kiria mukuhi aroka nakio haha no kiroka ikarehe kiuria kingi reke nguhuthire nawe riria muraharia na guku nja mugaga atiriri hi nake ucio muthuri ndimutindikite no athuri aingi ri makoragwo magiteta mwacemania na mukuhi ngamwira rike ngwire ni uria nyonetio no othe makorwo marongoreirie kindu gigwitwo mbeca ikoragwo eki tukiaria haha he mundu ugiri ati we aikaraga nyumba tondu ena ciana igiri na baba tofauti no ne matumaga mbeca riu koguo we maica make ni firanga free we gutiri undu akoragwo enaguo jikia kiria ndiraikia na mukuhikia kiria araikia na araikara maica high end uyu nake wake atia urenda kuria na miena iri ciana icio ni ciao muthuri uyu ni ahikite tugari mwana no ungigia na benefit no ungikorwo na no we agona tuge na munyaka gikuyu nigio ndiracaria direct benefit tondu riri mwana uyu mutumia uyu kwa wugi wake ri kana urimu wake ri ko wugi wake kana urimu wake ri nikuhega agite ndikuringana uramirora kuma where you are seated kuringana kwa wugi wake na urimu wake ri agite ciana na andu tofauti na ndangihota gukiigirira gukuhe ithe wa mwana uyu wigiririki wa uria ungi no ciana ni tugire ti biathara koguo ti mbeca uratumirwo iyo na thuri ona re mara participate no gukiringanaga na woni uria aragiciona tondu no korwo ni arona muno no ngi ni arona muno na we ndukire na munyaka wagigire na utaki mionene ni tofauti atela kanyamu hau matiekiraga uguo thikũ ici riu nikio ndenda kugatiriri ati ihoto cia mwana ri nikio ki na ti biathara ni kuga atia muthuri to nginya ko ni mbeca uratuma cia cukuru werutire atiriri atumia twitikire aria twi nyumba twitikire gukorwo conducive ati ni tukuhota kwaraniria nigetha riri ona horo nikienda gutheka kisijerona tokunda kandikie tondu riri utumaga muthuri wa kuri atuike mundu wa kumuramurwo niwe niki tondu ko ni uretikira ni kaundu marahota kwaria ri eka discussion karatuika no karirikirie nyumba uhuthagio horo cio he muthuri ucio na ukorwo muthuri uria ndarutaga mbeca tu kuruta ni arathie na confidence gukorwo no atuike no ni arahota go participate maica ma mwana uria ungi tondu riri mwana uyu tutige gutuika ati mariumiraga wakua utuire urihite utuire wikite ona wikana baka kigathimu karia utumagiraga gwika atia gagutuma mbia na wakinya muci ugakahoria ugatiga gathimu kanini ngari-ini ona gatiuikeine gakorwo kapeti-ini mugeke-ini wa ngari nikuo gaikagia ningi kae wagitwanika mukinjiraga moka riu wi ni ndiramwanirira na uru ndiramwanirira ndimuteithie kaba kwaria tondu waria ri wa mbere ugiaga freedom tondu mwana ndwiraga cokada na utaritio turaga na guoya
alimenywo ri na umenya Kithinji Ngai ye maundu make kau kana kuja kahananaga mostly kahananaga nawe photocopy ona kondu koi kuri andu monaga makuga gaka ni kahana mukuhi gaka nako ni kahana nona mwisho nari agakareho kwanyu ri ona matikoria makamba gukahe mai kanyue tondu ni mona gaka ni gaguku kihoto ni atiriri mwana ucio ndabati kuhana tari ikirio na hauja ungituika ni waingira no amu accept na wahota kwaria tondu ndirauga nyumba we kill marriages na ni njui yo ni njira imwe koragwo huthu muno na in fact ta gwitu iri turi kindu gitagwo program twitaga family strengthening family strengthening ni yakuga atiriri mukuhe ndirateithikanie ta mutumia gwaku afunja in fact ni ndina kana gaku ri ni example ndi watwana tuna na titwaku kaba gutheria ta muthiru wetagwo Kithinji marete no igua twana tu twakwa ri igikonde na kana gaku ri ni njira imwe huthu makiria riria tuingira kindu gitagwo parental responsibility agreement woka twacira ona mutumia aku twa muinyivu amenya atiriri we kana handu na kana gaka ni urireraga tondu ni wina wigiririki tondu rukira gitumaga mutuike ni muratuika am twisted kana gwetagwo atia ku being held by ni guthioro ni guthioro moko muno na kana muthioro haria hangi hagithioreka tondu mwana uyu ri we ni ga secret ni hitho winayo handu koguo ikara ukero tuma mbeca cia thibitari na ti murwaru tuma mbeca cia andu ikoro hihe na mubango wayo ke tuge insurance yo iria ndikuhurirwo ni riku ndebe o irio ngikorwo winayo ri ta wira-ini kwanyu na kana gaka ni gaku koro no muhote kwaria na mutumia waku ri ni kana ungihota gutwara wira-ini na gekirwo kava-ini o iriku o iyo no riu ndurahota gugekirithia tondu ke handu hithitie benefit ya kana kangiteithika gatirateithika tondu ni ukahithire gagatuika an extra ona away ya gutuika ni ukunuhwo tumanga agakena and even mwana ucio nduramuteithia tondu ni umuteithagia no ndura play role nduri wathi thukuru ya thomagirwo andu endaga umenyeke ndungienda gutuika associated in any way no we idea ni gathomagira fulani na tondu enda nginya kumenywo uyu wero mbeca ni fee ni cigana ugatuma no korwo no ugatware mutaratara-ini muno no goke wega mubangane mukamanage na gatuike gatirarehe mbara kararehe thayu wakiri ukurugamira hau gatirarehe mbara no kararehe thayu tondu gukunjukira maundu maingi muno wakiri ukaigua ati mundu ethaini wa kihiko ni mutumia ni wa Kithinji no ena kana kene na ne kana ka mukuhi na ethaini wa kihiko kana ni ka baba wa uri arakarera ni gake na heke ndukimwe kiangenia muno atumia mambe metikire ona riria twoka twamera uria na guku nja guikarite megetikira no mutigagitwe ati uri ikaraga o mwaka kangi yani ubangaga family nginaku o mwaka ukagikuka kanjira uria guikeire o mwaka na waki tondu athikiria Muroto FM ni mahoete ne gwathi muteire twacokereria 3 calls na tutira beko muri kamaru maya wege beino wa ciana na thuri maruga ati ni atindike gukunja Kithinji biu tobe tuthi mohoro-ini